Atumia, na nĩ kĩambĩrĩirie ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩguo kĩambĩrĩria. Kĩambĩrĩirie ũmũthĩ, gĩgakorwo kuo rũciũ na Saturday na Sunday. Namba ya thimũ? Namba ya thimũ nĩ 0722 33 71 40. Namba ya thimũ nĩ 0722 33 71 40. Namba ĩyo ĩngĩ ya thimũ nĩ 011 50 30 380, 011 50 30 380. Ĩyo nĩyo namba ya kerĩ ya thimũ. Yeni nĩ ũndũ wa direction, mũndũ ũngĩenda gũka crusade, mũndũ ũrĩa kũnyitana ithuĩ mũthenya wa Sunday, na tũgakorwo twĩ live Kameme TV kwambĩrĩria thaa 9, tabarĩra ya kĩgoco ĩkamemerekia hau mũikari wa Gĩthũri 45 harĩa reri. Reke tũgacemania mũthenya wa Sunday. Apostle ena ndũmĩrĩri ya andũ a Gĩthũrai, na mũno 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 ndĩramenya nĩ kũhoera mĩciĩ ĩ hau ĩrĩ ya Gĩthũrai, kũhoera family icio, kũhoera business icio. Ona tũtanaingĩra topic, nyambe ngwĩre nĩ ndĩ mũmaku mũno, nĩ tondũ ona roho ũtonyete nginya atumia. Ũgakora atĩ mũtumia nĩ tondũ wa wendo nĩ ekũnyita ciana ciake ithatũ agacihe ndawa. Ũngĩthiĩ kũrĩa mĩtandao-inĩ nĩ ũrakora atĩ Nĩ kũritũ mũtumia mũno. araheire ciana ciake poison Nĩ ũndũ wa marakara. Nĩ ũndũ wa marakara. Ĩĩ, ũgakĩrigwo kamarakara me mararĩ maingĩ atĩa. Ona ũkeyũria atĩ ũyũ nĩ spirit ĩrĩkũ kana nĩ roho ũrĩkũ ũcio. Rĩu ũndũ ta ũcio, wĩ ta mũndungata ya Ngai, nĩ ta kĩ? Nĩ wega kũhoya na kũmenya gũthoma seasons, tondũ kĩndũ gĩothe nĩ gĩkoragwo kiumĩtwo thutha nĩ roho. Gũtirĩ kĩndũ kĩhanĩkaga o ũguo. Bũrũri-inĩ wa kĩroho nĩ kũrĩ mawatho, na mawatho maya andũ angĩ nĩ mabocagwo kũrũmĩrĩra mawatho mau, na andũ angĩ nĩ mabocagwo kũgerera njĩra iria mataragĩrĩirwo kũgerera, nĩ tondũ nĩ watho wĩ thĩinĩ wa bũrũri wa kĩroho. Ũguo o ũguo woiga, nĩ wega kũhoya ihinda rĩrĩ, nĩ wega kũrũgama na families na kũhoera families, tondũ ũiguaga kaũndũ ta kau nĩ gekĩka, kaba mũndũ ta ũcio nĩ eka ũguo, ũkaigua kũngĩ na kũngĩ andũ nĩ magera Ta ngero. kũgwatanio. Ĩĩ, nĩ ta kũgwatanio kwagwatanio. Ta rĩu ona tũrĩ o hau rĩ, nĩ wega tũhoere bũrũri witũ, tondũ kwĩna thĩna haha Naivasha rĩ. Ũngĩtara riboti ĩrĩa rĩu ũiguĩte last year na thaa ici, families iria ithirĩire hau rĩ, nĩ cigana? Nĩ nyingĩ. Ĩ, ũkona nĩ ta karoho keho ga kũnina families. Ũguo nĩ wega twarahũke, tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya. Ũguo kiuga harĩa Gĩthũrai twathi kũhoera families rĩ, ũguo nĩguo tũrũgame tũhoere families. Ona haha mĩtambo-inĩ twĩre Ngai aingĩrĩre, tondũ nĩ kũrĩ na mathĩna matini, kwĩna kinya nyũmba ingĩ ciĩna mathĩna, na mathĩna maya rĩ, matigĩkoraga nyamũ, magĩkoraga andũ. Nĩ ũgũkora nyũmba he hĩndĩ he season ĩtaraiguanwo, he season gũtarĩ na thayũ. No korwo kwagĩa na ũmĩrĩru rĩ, nĩ kũrĩ season ĩngĩ yũkaga gũgakorwo na tha Na thayũ. Na thayũ, na gũgakorwo gwĩ kwega. Ũguo nĩ wega kũhoya nĩgetha arĩa maragerera rĩ, matigakue ngoro, matikone ta rũciũ rwao rũtakagĩrĩra, nĩgetha mũndũ ũrathikĩrĩria rĩ, amenye onokorwo mũthĩ ruo-inĩ rĩ, rũciũ rwake nĩ rwega, rũciũ rwake maũndũ no makorwo me mega. Na ciana icio arona tarĩ cio thĩna mũnene, ciana icio rũciũ rwao rũtirĩ na baba wao na rũtirĩ na mamu wao, rwĩna Ngai. Tondũ no kũrĩ mũthuri ũkiuga atĩrĩrĩ, ciana ici ciakwa handũ ha ithĩne, reke njũrage. Hatirĩ bata wa kũraga. Mũndũ wothe ũkĩte thĩ ĩno, ngirabu na mũtũrĩre wake ndũkoragwo moko-inĩ ma nyina kana ithe, ũkoragwo moko-inĩ ma Ngai. Mahinda maingĩ matini tũkĩaria haha rĩ, niĩ rĩ, mami witũ nĩ akuire. Ũguo korwo destiny yakwa yarĩ moko-inĩ make rĩ, onani nĩ ingĩakuire. Nĩ ũngĩakuire. Matini nĩ njiguaga ũkĩnjĩra mamu wanyu akuire wĩ mwana. Ĩ ma, ndĩ kamwana kanini. Korwo destiny yaku yarĩ moko-inĩ make rĩ, Ndingĩrĩ nĩ ũguo. ũngĩakuire. Maũĩ. Ũguo destiny ya mũndũ wothe rĩ, ĩ moko-inĩ ma Ngai. Ona ũyũ ũrona ena ciana akona ta mathĩnĩkire mũno, akona wega nĩ kũmanina. Ndĩrenda gũkwĩra ũguo, we ũranjĩndorera wĩ mũtumia kana wĩ mũthuri, destiny ya ciana icio ciaku ĩ guoko-inĩ kwa Ngai, na rũciũ rwao rwĩ guoko-inĩ kwa Ngai. No gũkorwo mũragerera maũndũ maritũ, mũhinyĩrĩrĩkĩte biũ, kinya gĩa kũrĩa nĩ thĩna, no tareke ngũmakie ngwĩre, ciana icio ũrona hau ti njigĩrĩre ihiga. Ma nĩ igakũra. Na, no irakũra. Onokorwo ũraciĩra inyue maĩ mũkome, gũtirĩ kĩndũ, itinaigĩrĩrwo ihiga, no cirathiĩ na mbere na gũkũra. Ũguo mũndũ wothe nĩ aramie ngoro, amenye rũciũ rwao rwĩna Ngai. Rũciũ rwaku rũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ. Rũciũ rwaku rwĩna Ngai. Ũguo wĩhe hinya, ũmĩrĩria, ũkĩmenyaga rũciũ rwaku Rwĩna Ngai. na rwa ciana icio rwĩna Ngai. Ndũgabange gwĩka ũru. Wow, ngwendaga wari ciugo ta icio. Tondũ oguo ũroiga mitandao-inĩ, bamĩrĩ-inĩ kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Kaigua kana hihi nĩ mathĩna makĩingĩhire mũno, nĩ andũ magĩire depression nyingĩ, nĩ marakara makĩingĩhire mũno, na ciugo ta icio waria atĩ cia gũkorwo mũndũ nĩ ahoe. Na destiny yaku rĩ, nĩ Ngai wĩnayo. Nĩwe wĩnayo. Na Ngai nĩwe wĩna ũramenya ũkarĩkĩrĩra atĩa na ũkarĩkia atĩa. O toguo ũroiga, o mũndũ o mũndũ nĩ atigirwo nĩ aciari. Kwĩna mũndũ watigirwo nĩ mũciari wake tani Martin wa ndĩ o mũnini. Wĩ mũnini. Nĩ ma korwo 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 mama mama mami nĩwe wakuĩte. Ĩĩ thaa icio nani ingĩagĩkuire. So onawe tiga tiga gũkua ngoro, wahota gũtuĩka kĩndũ kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. Tiga kũraga ciana ciaku. Mũthuri tiga kũraga mũtumia waku. Onawe mũthuri tiga tiga kũraga, kana onawe mũtumia tiga kũraga ciana. No tiga kũraga ciana. So mau nĩ maũndũ marĩa ngwendaga wĩ ta mũndũ wa Ngai warĩ na warĩ kiugo kĩa bata mũno. Tũrĩre harĩa mahoya-inĩ. Na arĩa mũgakorwo mwĩ mĩtambo-inĩ mũthenya wa Sunday, nĩ tũgakorwo tũkĩhoera nginya family citũ kuma kũndũ na kũndũ guothe bũrũri witũ wa Kenya, tũkagĩa na ihinda rĩa kũhoera nginya aciari acio. Nawe ũgakorwo wĩ hakuhĩ mũno mũno, wĩ mwĩhoko, wĩ Gĩthũrai, harĩa hothe ũgakorwo nginya Kasarani, nĩ ũgekinyia harĩa reri, hau reri Gĩthũrai gĩa 45. Tũkoya moko na igũrũ twĩre Mwathani aririkane bũrũri ũyũ witũ na aririkane ciana citũ. Yes, karibu sana. Nĩ njũĩ topic ĩrĩa wĩnayo no ya gũtũmĩrĩria. Nĩguo. Ĩni ũmũthĩ Martin rĩ, nĩ ndĩrenda tũregane na roho wa Egypt. Egypt. Kana roho wa Farao. Farao rĩ, arĩ mũthamaki wa Egypt. Na Farao rĩ, nĩ ahũthĩragwo mũno kũnyarira Isiraeli. Isiraeli mathĩna marĩa mageragĩra maingĩ rĩ, nĩ makoragwo moimanĩte na Farao. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ ndĩrenda kwarĩria kanitha wa ũmũthĩ, gwĩtigithũkania na roho wa Misiri kana gwĩtigithũkania na Farao. Na kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria rĩ, gĩkuma ibuku rĩa Ezekiel. Ezekiel. 30. Ezekiel 30 kuma kamũhari ga 22. Nĩkĩo ndĩrenda gũthoma. Atĩ mũrũ wa mũndũ, nĩ nyunĩte guoko kwa mũthamaki wa Misiri, gũtithondeketwo nĩguo kũhone, ona gũticurĩtio nĩguo kũgĩe na hinya kũhote kũnyita rĩngĩ rũhiũ rwa njora. Ũcio nĩ Mwathani ũroiga atĩ nĩ nyunĩte guoko kwa mũthamaki wa Misiri na gũtithondeketwo nĩguo kũhone na gũtigũthondekwo. Ngai arorathima kiugo gĩake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa roho ũyũ wa Misiri. Na nĩ ndĩrenda kwarĩrĩria ũhoro wa roho wa Farao. Tondũ roho wa Farao na roho wa Misiri ũkoragwo arĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ roho ũrĩa ũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ. Roho wa Farao na roho wa Misiri. Ĩĩ, nĩ roho ũrĩa ũtũmaga andũ matũre ũkombo-inĩ. Mũndũ wothe ũthiaga Misiri athiaga ũkombo-inĩ. Na mũndũ wothe wĩnyitithanagia na Farao no mabengo ekĩragwo agatuĩka ngombo. Na nĩ gwakinyire hĩndĩ ya mũnabii Ezekiel, Ngai akĩaria akĩmwĩra, mũrũ wa mũndũ, nĩ ngwenda ũrathe na wanĩrĩre atĩ nĩ nyunĩte guoko gwa Farao na gũtithondeketwo nĩguo kũhone na gũticurĩtio nĩgetha kũnyite rĩngĩ. Ũcio nĩ Ngai warakarĩte agakinya mũico nĩ kuona guoko gwa Farao wĩra waguo no kũmanyarira, wĩra wakuo no kũmoha, wĩra waguo no kũmatũria ũkombo-inĩ. Akĩrakara agĩkinya akiuga nĩ ndĩkunĩte. Ũmũthĩ ndĩrenda kũhingũra andũ maitho nĩgetha mahote gũtambũra hĩndĩ ĩrĩa guoko gwa Farao kũraruta wĩra, hĩndĩ ĩrĩa roho wa Misiri ũraruta wĩra, andũ mahote gũtambũra. Na Martin itanathi na mbere njuge atĩrĩrĩ, andũ aingĩ matitambũraga guoko gwa Farao na guoko kwa Misiri tondũ kaingĩ nĩkuo matenyeraga gwetha ũteithio. Aha, nĩkĩo matatambũraga. Matitambũraga, matimenyaga tondũ nĩ kuoneka ta kwĩna ũteithio wa naihenya. Na ũteithio mũnene. Ĩĩ, andũ monaga kũu tarĩ kuo kwĩna ũteithio, tarĩ kuo kwĩna njĩra, magatenyera kuo. Rũgamĩra hau, Apostle. Yes, hau nĩho ũhoro ũrĩ. Ũgakora guoko kũrĩa ũrona nĩkuo gũgĩgũteithia, nĩkuo ũrateng'era, ũgateng'era harĩa, nĩ wakĩnyita, tũcokererie tume kũrĩa mburĩki, matuka-inĩ mwĩroreri wa gĩthima kĩa muoyo. Njĩtagwo Martin wa Janet, twĩna Apostle Teresia Njenga. Thiĩ na mbere na gũtũmĩra message kũrĩa guothe ũrĩ, tũbe tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ tũcokererie oro rĩu. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. We're kicking your year off in all her glory. with more because we got you. You get it? We got kicks. We got scores. We got action. We got roars. It's my specialty. We got drama. We got fun. We got more for everyone. With an upgrade on us just for you. More channels, more shows, more reasons to stay. We got you. DSTV, we got you all the way. Apostle Teresia Jenga na kanitha wa Synagogue of Hope Kasarani mena gĩkono magĩgũtĩra crusade nene harĩa Gĩthũrai 45 roundabout nĩ tarĩki 29 Januari nginyagia tarĩki 1 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ. Kĩgoco gĩgĩtongorio nĩ Martin wa Janet and the band. Aini ta Joyce Irongo na angĩ aingĩ. Naguo mũthenya wa kiumia nĩ tũkarũgia ibada ya Gĩkũyũ kuma thaa 5 nginya thaa 8. Kuma thaa 9 tũkorwo live Kameme TV roundabout-inĩ ya Gĩthũrai 45. Ũkĩnyitwo ũgeni o rĩngĩ nĩ Apostle Teresia Jenga. Nĩ tũcemanie na ũke na twaraba. Asante sana mwiroreri wa Gĩthima kĩa Muoyo. Message nĩ nyingĩ kũrĩ arĩa maragĩtũmĩra na tũgacokia ngatho kũrĩ arĩa maragĩtũma. Macambĩki mothe ma Gĩthima kĩa Muoyo, Ngai aromũrathima kuma kũrĩa Naikuru. Message tũrona mwena wa Mambatha, message tũrona angĩ makanjĩra geithia Apostle Teresia Njenga, na angĩ magagĩcokia ngatho tondũ wa Apostle Teresia Njenga nĩ kwaria ciugo iria araria. Thank you mũno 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 mũno. Angĩ magagĩtwĩra ona crusade nĩ megũkorwo magĩũka harĩa Gĩthũrai, asanteni sana. Na angĩ magakiuga service ĩyo ũragĩthiĩ na mbere na kũhingũra kana gũkorwo ũkĩrugũria mũthenya wa Sunday. Angĩ nĩ marĩũkaga. Nĩ ũkuona andũ angĩ mendete rũthiomi rũrũ rwao mũno, akora mũndũ nĩ endete kũigua rĩrĩa kũrario na Gĩkũyũ nĩ araigua wega, rĩrĩa kũrario Bibilia ĩkahunjio na Gĩkũyũ akaigua wega, akanyita. Akanyita. Yes. Okay, nĩ anyitaga Gĩthũngũ na Gĩthweri, no rĩrĩa araigua hakĩario na Gĩkũyũ kaigua ena breakthrough njega. So ũguo onani rĩmwe nĩ ndĩũkaga Sunday. Ngaigua Karibu sana. Tũkaina mũno. Na nĩ kuma thaa 5 nginya thaa cigana? Nginya thaa 8. Nginya thaa 8 kũrĩa synagogue. Yes. Asante sana. Tũraria ũhoro wa Firaũ. Ni Firaũni na Misiri. Na Misiri. Yes. Na nĩ ũhoro wa kũrutwo kũrĩa gwa Firaũ. Yes. Na kũrutwo kũrĩa Misiri. Yes. Aha. Martin tũtanathi break rĩ. Yes. Ndauga atĩrĩrĩ, andũ aingĩ nĩ monaga ũteithio wa naihenya gũkũ Misiri. Okay. Na itanaria ũhoro wa ũmũthĩ rĩ, tũcoke Aisiraeli rĩrĩa marĩ Misiri rĩ, nĩ marĩaga na nĩ manyuaga. No ũma nĩ atĩ marĩ ũkomboi, marĩ ũkombo-inĩ. Rĩu ũmũthĩ kwĩna mũndũ ũteithio wake wa naihenya no umire Misiri. No nĩ arĩaga na nĩ anyuaga. Tondũ kũrĩa arĩaga na akanyua rĩ, ũteithio ũcio arutaga Misiri. Ũguo mũndũ ũrĩa ũmũheaga ũteithio ũcio rĩ nĩ Farao, tondũ no mũhaka ũikare wĩ ngombo yake. Nĩ kũrĩ andũ kũrĩa gwake no mũhaka akorwo e rungu rwa mũndũ. No mũhaka akorwo e ũkombo-inĩ na njera. No rĩu rĩ, Misiri nĩ kũrĩ ũteithio, no ti ũteithio ta ũrĩa Ngai angĩka atĩ angĩtũhe. Ũteithio wa Misiri ndũngĩhana na ũteithio ũrĩa Ngai angĩtũhe. Na nĩho hau nĩ ũndũ wa ũkombo rĩ, nĩho hau Mũgĩkũyũ aumire na ũhoro wa atĩrĩrĩ, thũmbĩ yumaga thakame-inĩ. Wanyita, kiugo kĩu gĩtiarĩ kĩega. Thũmbĩ yumaga thakame-inĩ. Ũhoro ũcio waumire thũmbĩ umaga thakame-inĩ. Waumire tondũ no mũhaka mũndũ angĩathiginire ũngĩite matata ma thakame nĩgetha agĩe na thũ, nĩgetha agĩe na thũmbĩ, yani nĩgetha wĩyonere kĩndũ no mũhaka ũthigine, no mũhaka ũrũe, no mũhaka ũhũrane, no mũhaka ũgerere maũndũ maritũ. Hau nĩho marutire ũhoro wa thũmbĩ yumaga thakame thakame-inĩ. No in the real sense ũcio tiguo warĩ mũbango wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ mokaga maingĩrĩtio kombo-inĩ, matũraga me ngombo, matũraga na maruo na mathĩna, tondũ ũteithio wao mathire Misiri na magĩthiĩ gwa Farao. Farao ndarĩ wega akoragwo naguo. Anyita Juthubu rĩ, amũtue arĩ ngombo gwake. Anyita ona mundu wothe wagereire gwa Farao kinya Isiraeli riria maikarire gwa Farao matuirwo ngombo. Gutirĩ mundu uri waingira gwa Farao agakorwo na freedom. Akoragwo ngombo. Akoragwo ngombo. Na andu aingi ni ngombo. Angiona ni ngombo no matiũĩ ni ngombo. No mangĩkoma marote nĩ meyonaga me ngombo. Ũguo nĩ mamenyaga atĩ niĩ ngoragwo ndĩ kĩ? Ndĩ ngombo. He handũ ngoragwo ndĩ muohe onokorwo ndiramenya na nĩ ndĩroneka ta ndĩ muohore no niĩ ndĩ muohe tondũ roho ũrĩa ũkoretwo ũkĩndiru nake nĩ roho wa Misiri. Ta thikĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 19 kumia 3 ĩrauga atĩrĩrĩ nĩ ngũthũkia mĩbango ya Amisiri na ndũme morwo nĩ hinya marĩhoyaga ũteithio kuma kũrĩ mĩhianano yao na mahoyage kĩrĩra kuma kũrĩ ago ao ona kuma kũrĩ maroho ma andũ arĩa makuĩte. Ũyũ nĩ ũhoro wa Misiri. Andũ mangĩ ũngĩkenda kũmenya andũ nĩ matuĩkire ngombo rĩ rora kinya kũrĩa marora mahoyaga kĩrĩra kĩao tondũ mũndũ wa Ngai ahoyaga kĩrĩra kwa Ngai no andũ ngombo Bibilia ĩroiga atĩ marĩhoyaga ũteithio kuma kũrĩ mĩhianano yao na makahoya kĩrĩra kuma kũrĩ akuao. Nĩ ũrĩ wamenya andũ arĩa makuire matirĩ ũteithio na matirĩ riboti ona ĩmwe makoragwo nayo ya andũ arĩa me muoyo. Na nĩ ũgũkora mũndũ agĩthiĩ kũhoya kĩrĩra harĩ mũndũ wakuire. Hĩndĩ ĩrĩa ũgũkora mũndũ akĩhoya kĩrĩra kũrĩ arĩa makuire rĩ ũmenye ũcio nĩ ngombo. Already nĩ atuĩkire ngombo nĩkĩo arahoya kĩrĩra kũrĩ arĩa makuire. Ũngĩ agathiĩ kũhoya kĩrĩra kwĩ mĩhianano mĩicũhie kũndũ gũtarĩ kĩndũ ũgakora kũu nĩkuo mũndũ ũcio arahoya ũteithio. Ũgakora mũndũ wĩ haha ũmũthĩ andũ arĩa arainamĩrĩra nĩ andũ arĩa matarĩ na ũteithio. Nĩ ta mũndũ akĩra ngi ĩrute thakame na ithuothe nĩ tũĩ ndĩrĩ thakame ndĩrĩ kĩndũ. Ũgakora mũndũ arahoya ũteithio kwĩ ngi na ngi gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ndĩrĩ thakame. Na Martin ndiũĩ kana nĩ ũĩ andũ angĩ makoragwo mahana ngi matirĩ kĩndũ matirĩ thakame matirĩ kĩndũ mangĩhera mũndũ na ti kwenda na matirĩ. Ũguo ũgakora mũndũ ũcio rĩ ona kĩrĩa arathiĩ kũinamĩrĩra rĩ gĩtiagĩrĩire kũrĩa arathiĩ kũhoya rĩ gũtiagĩrĩire etwarĩte na makinya make agathiĩ agatuo ngombo akaingĩra Misiri akaingĩra ũkombo-inĩ kũgerera kiugo kĩa ũmũthĩ. Andũ arĩa othe maingĩrĩte Misiri ndoka kũhoya moime thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Cioho ciothe waingĩrire ũkĩmenyaga na ingĩ ũkĩingĩra ũtekũmenya ndoka gũtangathĩra ihinda rĩa kuma nĩ ikinyu. Martin rĩrĩa ndĩrahoyaga rĩ ũhoro wa mwaka ũyũ rĩ mwathani aranjĩrire nĩ mwaka wa overflow nĩ mwaka ũgũkorwo na maũndũ manene mũno no andũ aingĩ nĩ maingĩrĩte ũkombo-inĩ na nĩkĩo mwathani aranjĩrire nĩ ngwenda ũrũgame ũtangathe kiugo gĩkĩ gĩa kunanga moko ma Farao. Kunanga moko ma Farao tondũ kĩrĩa gĩkũgiria andũ aingĩ megwatĩre magetha mao na megwatĩre overflow yao nĩ tondũ maingĩrire ũkombo-inĩ nĩ tondũ me njera matiramenya ũrĩa Ngai areka na matirona ũrĩa Ngai areka. No moimire grip-inĩ ya Farao no moimire grip-inĩ ya roho ũcio ũramatawara. Nĩ kũrĩ andũ ta rĩu January mwathani nĩ araria na nĩ marona ũrĩa araria no namba 1 mũndũ nĩ egũkwĩra atĩ nĩ araigua guoya koguo nĩ mũgũthe nĩ spirit ya fear. Ũguo kinya harĩa Ngai arenda aingĩre eyarie egwatĩre kĩrĩa gĩ gĩake ndangĩhota kwaria akuhĩrĩrie kinya harĩa ũteithio wake ũrĩ akanyitwo nĩ guoya. Ũguo mũndũ ũcio agakora nĩ acoka na thutha ndaneyaria na opportunity nĩ yahĩtũka ũguo. Na in the real sense Ngai arauga ihinda rĩa andũ aya kwamũkĩra nĩ rĩu. This is the time yao ya kwĩgwatĩra. Ũguo rĩrĩa wohetwo moko mau kũrĩa gwa Farao wambaga kũgĩa na fear. Ĩ nĩ fear roho wa guoya. Roho wa guoya. Ĩ ũndũ ũcio ũngĩ ũgakora maũndũ marĩa ũkwendaga magacĩre ta mwaka ũyũ matingĩgacĩra tondũ rĩrĩ opportunity nĩ ũkire wetigĩra. Kũrĩa ũkwagĩrĩire kwaria ndũnaria kũrĩa ũkwagĩrĩire kuoya ikinya nĩ wĩtigĩrire wacoka na thutha. Okorwo nĩ biacara Ngai auga nĩ overflow rĩ ũguo nĩ kuga kwĩna andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩhingũra mabiacara no we nĩ ũretigĩra. Ĩ na ũgakora ũngĩ nĩ arega kũhingũra tondũ wa gwĩka mathabu. Nĩ waririkana kwĩ mũndũ waheirwo taranda etigĩra agĩthiĩ akĩhitha akĩra mũnene we rĩ ũhana karĩa nĩme. Ĩ niĩ ndĩramenyire tũtikũgia nawe ndĩrathiĩ ndĩrahitha. Na Bibilia yugaga etirwo you wicked man erirwo we wĩ mũndũ mũru biũ kũhitha taranda wahitha atĩa nyamũ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩciarithia Ĩyagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrehe multiplication, ũgakora nĩ kũhithwo yahithwo. Mwaka ũyũ wa overflow, andũ magĩrĩire overflow mati nĩ kuga maĩ maya maiyũrĩte haha magaitĩkĩrĩra. Ũguo ikombe cia andũ mwaka ũyũ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciyũrĩrĩire na ikambia gũitĩkĩrĩra. Ĩyo nĩyo ĩtagwo overflow. Rĩu Ngai rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai atangatha overflow rĩ, kwĩna assignment ya andũ kumĩra. Kwĩna mũndũ wagĩrĩirwo rĩu kuma athiĩ agethe wĩra. No tondũ nĩoĩ andũ arĩa arathiĩ gũkora matiheanaga mawĩra rĩ, ũgakora handũ ha kumagara aikara nyũmba auga atĩrĩrĩ, arĩ ona ũngĩthiĩ kwao rĩ, matirĩ mũndũ mangĩteithĩria. Ũgakora mũndũ nĩ aikara nyũmba na nĩ erorera maũndũ ũguo. No kumbe ihinda rĩrĩ, this is the season, it is the set time. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa ũgũthiĩ ũgũthagũthe mũrango ũmere ndĩrenda wĩra na mahingũre. Nawe ũgakora atĩ nĩ wacoka na thutha tondũ nĩ ũnyitĩtwo nĩ roho wa ũkombo. Roho wa ũkombo ũtũmaga kinya gwĩciria kwa mũndũ gũgakundera. Mũndũ ũragĩrĩirwo gwĩciria atĩ mwaka ũyũ no njake nyũmba, ndangĩhota gwĩciria agetigĩra ĩngĩakwo na kĩ, tũngĩruta kũ mbeca, nũ ũngĩtũteithia, tũtirĩ na mũndũ wa gũtũnyita guoko. While in the real sense, Ngai arenda woe currency ĩtagwo ya wĩtĩkio. Wĩtĩkie atĩ mwaka ũyũ nĩguo ngwaka, mwaka ũyũ nĩguo ngwambĩrĩria, mwaka ũyũ nĩguo mĩrango yakwa ĩkũhingũka. Ũthiĩ rĩu ũhiringaringe, wambĩrĩrie gwetha bei ya thimiti, wambie gwetha bei ya mahiga, wambie gwetha bei ya kagoto na mũthanga. Rĩu ũgacoka ũgakora Martin nĩ ũndũ wa roho wa ũkombo rĩ, mũndũ nĩ etigĩra acoka na thutha. Na hĩndĩ ĩno mwaka ũyũ nĩguo Ngai atangathĩte overflow. Ũgwĩka kinya marĩa ũtarĩ weciria nĩ ũgeka, marĩa kinya ũtarĩ wabanga nĩ ũgwĩka. Mwaka ũyũ nĩguo matangathĩtwo ũgeka. Rĩu koguo ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhoera roho wa fear, roho wa intimidation, roho ũrĩa ũtũmaga mũndũ acoke na thutha, roho ũrĩa ũtũmaga mũndũ age kumĩra. Ũcio nĩguo ndĩrenda gũkũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩgetha kiugo kĩa overflow mwaka ũyũ ũgĩthira ũkarora na thutha uge atĩrĩrĩ, he Martin, ona ndĩragĩthire rũraya. Kwĩ mũndũ kinya ũtarĩ waringa haha border ya Tanzania. Na nĩ ngwenda gũkwarĩria we ũkona kĩoneki gĩa gũthiĩ rũraya. Onokorwo thaa ici mĩrango ndĩrĩ ĩrahingũka, oya passport yaku ũthiĩ o haha na manga. Ũrũge ũhũrĩrwo mũhũri, ũthiĩ hau ũnyue soda mwena wa Tanzania, ũcoke ũcoke na passport ĩhũre kĩ mĩhũri. Arĩa mena gũkũ Busia nao marũge mũhaka mahũrĩrwo mĩhũri, mũndũ acoke acoke akiugaga atĩrĩ, na nĩ ndĩrarĩ nja wa bũrũri, tondũ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo faith, wĩtĩkio. Na wĩtĩkio nĩ ciĩko. Wĩtĩkio nĩ ciĩko. Na wĩtĩkio Martin ndũrĩ kĩndũ ũrabatara. Ũrabatara o gũkĩra wĩnogore ũguo uge na nĩ ndetĩkia mwaka ũyũ nĩ ngũthiĩ nja. O ũguo tu. Nĩ ngwĩka manene mwaka ũyũ. Mwaka ũyũ nĩ ngwaka nyũmba. Mwaka ũyũ ciana ciakwa nĩ igũthoma. Mwaka ũyũ wĩra nĩ ngũhingũra. Mwaka ũyũ wĩra wakwa nĩ ũgũtherema, nĩ ngũwaramia. Na we wĩna biacara ũrabanga nĩ ũkwaramia, ambia kũrora harĩa ũkwaramia, ambia kũrora nĩkĩ ũkũiga, ambia kũrora nĩ atĩ ũgũtherema. Kwĩ mũtumia ũranjĩndorera e mũciĩ arenda gũtheremia mahiũ make, ambĩrĩria kũrora kũrĩa ciugũ, kũrĩa ũkũiga mahiũ, ambĩrĩria kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio wone Ngai ũrĩa egwĩka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Apostle, tondũ nĩ ũratũma mũndũ acokie meciria kũraihu mũno. Ũgakora mũndũ ta rĩu kwĩ mũndũ ũrahoire mwaka ũyũ. Maũndũ marĩa arahoire makaga kũhinga nĩ tondũ wa guoya. Ĩni guoya Martin. Ta rĩu ũguo twarĩ 31 ũgĩtua nĩ mwaka wa overflow. Overflow. Mũndũ ũcio nĩ ahoire. No ndoire ikinya rĩa kũmenya tondũ nĩ mwaka wa overflow rĩ, ũndũ ũrĩa ndĩrambagĩrĩria gwĩka rĩ, na mwaka ũcio ũngĩ ndinawĩka rĩ, nĩ ngũwĩka. Bado arĩ ona fear. Arĩ ona fear, ũgakora tondũ mwaka ũcio ũngĩ matinekĩka rĩ, ũguo na mwaka ũyũ rĩ, ndarenda kuoya ikinya ndagatuĩke disappointed. Na nĩ ndahoera arĩa othe mararĩ disappointed. Roho ũyũ ũtige gũkwandama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtigithũkania na roho wa guoya, na roho wa intimidation thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Oya ikinya, ambĩrĩria. Ta maka kwarĩ na andũ ana na marĩ othe nĩ gũkua makuaga. Marĩ metagwo wakoma, andũ arĩa marĩ na mangũ ana ihingo-inĩ cia kũrĩa Samaria. Andũ ana, Biblia yugaga atĩ marwarĩte mangũ na nĩ gũkua makua magateo nĩgetha mũndũ akua no kũgaragario na kũu agathiĩ. Ũguo kĩrĩa kĩamarigicĩirie nĩ gĩkuũ, Martin. Maikare hau makue, mokĩre mathiĩ monwo moragwo, o kũrĩa guothe mathiaga rĩ, no gĩkuũ kĩamaumĩte thutha. No magĩtua itua, makiuga tũtigũikara haha tũkuĩre ho, kaba tũkĩre, okorwo twathi kũrĩa nĩ megũtũraga, nĩ megũtũraga. Magĩtua itua. Ĩ, magĩtua itua rĩa gũkĩra. Rĩu ndĩrenda we, onokorwo maũndũ nĩ maroneka me mathũku, umĩtwo thutha nĩ thĩna maita thĩna, ũkĩra. Onokorwo wathiĩ kũrĩa ũgũkora thĩna rĩ, hatirĩ na thĩna, no ndũgakue ũturĩtie maru. Hey. Ũkĩra. Kĩra. Ndũgakue Ĩ. ũturĩtie maru atĩ wĩikare ũguo thĩna ũgũthũgũne kinya ũthire. Ũkĩra, ũpambane na hali yaku. Ũkĩra uge niĩ ndigũthira. Onokorwo ngũthi kwambia kwendia makara, Martin, gũthima makara na mũkebe, umĩra. Umĩra. Ũthiĩ wambie gũthima. Sure. Onokorwo nĩ nyeni ũgũthi gũkerera andũ, thiĩ wambĩrĩrie gũkera, na mũndũ akũria mwĩre, "This is my beginning." Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria Kĩambĩrĩria gĩakwa. gĩakwa. Ĩno ti destiny yakwa, it is just my platform. Haha nĩho ndĩrambĩrĩria. Sure. Nĩ njũĩ marigĩrĩrio makwa nĩ manene, na mwaka ũyũ nĩ wa overflow. Kwĩna andũ mekwendia matharũ, Martin, mwaka ũyũ makĩhinga magakorwo na supermarket. Wow, thank you. Etagwo Apostle Njenga, na nĩma andũ nĩ megũbatara magĩe na kĩndũ gĩtagwo courage ya maũndũ, na ũtigage gũkorwo atĩ we wambĩrĩria ũndũ ũkaiga, "Ah, ng'ania nĩ awambĩrĩirie na ndwa succeedire. Ah, ng'ania nĩ athire akĩgeria embassy na ndaheirwo visa. Ng'ania nĩ athire agĩkanga atĩa." Ũkaigua wera ona ng'ania ũrĩa wathire Dubai kana agĩthiĩ Rũraya kana agĩthiĩ kũ ndateithirie family. Yani we ũtũraga ũguo. Aha, rĩu ti hĩndĩ ya gũthikĩrĩria, nĩ hĩndĩ ya kuohorwo moko, nĩ tondũ nĩ mabiraũ nĩ ohaga mũno na ndũngĩmenya. Ndũngĩmenya. Ũgatũra Misiri, we nĩ ũrĩaga, nĩ ũnyuaga, Eh. no ũkoragwo Misiri-inĩ. Ĩni. Watuĩkire ngombo. Ngombo. Ndũthiaga na ndũkĩraga. Metagwo atĩrĩrĩ, matikuaga na matitũraga. Ndakuaga. Matihonaga. Ndahonaga. Ĩĩ. Arĩ o hau tu. Arĩ o hau tu. Ũkĩra Ĩĩ. Na maũndũ mekwagĩrĩra. Twambe tũthiĩ kũrĩa matuka-inĩ oro rĩngĩ, tũgĩcokereria tabarĩra ĩtagwo Gĩthima kĩa Mũndũ. Ndamũkĩra message nyingĩ mũciĩ arĩa marandũmĩra na ngĩgũkenio nĩ ciugo iria Apostle Teresia araria mũthenya wa ũmũthĩ. Tũthiĩ kũrĩa nduka-inĩ, tũgĩcokereria, tũcokererie na mwago o ta ũcio tũrathiĩ na mbere. No tũtũmĩre message kũrĩa guothe ũratwĩrorera. Namba ya Apostle nĩ yandĩkĩtwo nĩ Karanja hau producer, ũguo no ũmwandĩkĩre na message yaku, ũmũrie kĩũria na no egũthiĩ na mbere na gũgũcokeria. Twambe tũthiĩ nduka-inĩ tũke. Talk about you and me and the Hey, Mr. DJ, I know you got a lot of record to play. Alo, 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 Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mavujing, Mr. Sababisha bana, kijana wa mamake, siko solo, ceremony master, bonga nao. Check, check, check. Brr, ba. MC Ghetto Child, but like 90s dance, allows you. Ivan Mitchell Francis, IMF for short was his name. The ceremony master, MC Ghetto Child, plus DJ Jazz 254, aka the musical judge. So if you wanna catch a groove, wanna feel this high revive. Those are time atabedi kwangore kwesi yako siezi bai hata nama notiuye. Ra, MC Ghetto Child sapana jembe teshi mtu wangu two good hours hapo K24 Kameme TV 2 channel. Kila saa to Juma pale hivyo K24 TV na Kameme TV, kuanzia oya saa 5 hadi saa 7. Two good hours of non-stop this and that, local content, mtu wangu, international content, ma interviews za ma artists, local and international artists them au si audio. One other man, them call Boo Boo. Met a coolie girl named Joyce Lou. Fell in love and thing. Him promise her one baby and ring. Tumesema jo musical judge. Come with the fire, the city burning. Don't me just a turn it up fire and keep it burning. It a burn like a tire, me have a burning sun. And if we try for retire, me leave them yeah. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune, Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wigwatira Skiza Tune, Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Thank you. Twacokereria gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Martin wa Janet. Ĩno ĩtagwo tabarĩra ya Gĩthima kĩa Muoyo, ĩrĩa yũkaga o mũthenya wa Thursday hwaĩ-inĩ na ĩgakorwo ĩgĩcokerwo mũthenya wa Monday kana wa mwambĩrĩrio kuma thaa 8 o nginya harĩa thaa 9. Thank you arĩa othe mũtũmĩte ma message. Mũndũ ũyũ Gacũgũna arĩ Naikuru, mũndũ ũgwĩtwo Irimũ arĩ kũrĩa Mũrang'a, mũndũ ũgwĩtwo Kĩgumo arĩ kũrĩa Mũrang'a, mũndũ ũgwĩtwo Canon Ndirango e kũrĩa Nyĩrĩ, ndĩramuona mũno mũno mũno, ona mũndũ ũgwĩtwo Teacher Wangari, asante sana. Acio nĩ macambĩki ma Gĩthima kĩa Muoyo na njĩra nene mũno. Hena mũndũ wĩtagwo Cecilia akoragwo kũrĩa wĩtagwo bypass ya Kamakis, na no mwĩte Cecilia wa Mjengo Hardware, asante sana nĩ gũkoragwo wĩ mĩtambo-inĩ na nĩ ũnjĩraga tabarĩra ĩno nĩ ĩgwakaga na njĩra nene mũno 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 mũno. Mũndũ ũgwĩtwo Ndirango wĩ kũrĩa mwana wĩkĩo kũrĩa Mũrang'a, asanteni sana. Ngai aromũrathima na amwĩke maũndũ mega. O kũrĩa Gĩthũrai guothe, Kasarani guothe, Nairobi yothe, nĩ Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo mũini twendete etagwo Jambi Milika Jambi, nĩ mũini witũ mũno mũno tũtĩĩte, onake anjĩraga nĩ cambĩki mũno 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 wa Gĩthima kĩa Muoyo. Nawe wĩ hau ũguo ndũkĩrĩ cambĩki witũ, na nĩkĩo Apostle nĩ ekĩrĩirwo namba hau ũguo ya thimũ, no ũmũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku. Na Apostle nĩ arakwĩra atĩ mũthenya wa Sunday twĩna crusade nene mũno mũno, twambĩrĩirie ũmũthĩ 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 Thursday, tũmĩambĩrĩirie ũmũthĩ na ĩkarĩka o Sunday, na Sunday tũkarĩkia na Kameme TV harĩa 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 hetagwo Railway Railway kana harĩa reri Gĩthũrai gĩa 45, hau reri ũgĩthiĩ ta mwĩhoko nĩ ũkuona truck nene kana nĩ ũkuona rori nene mũno mũno hau stage hau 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 nĩho tũgũkorwo wiki ĩno yothe kuma ũmũthĩ twatinda hau, na rũciũ tũrĩ o hau, na Saturday tũrĩ o hau, Sunday tũrĩkĩrĩrie twambe tũthiĩ kũrĩa service kanitha-inĩ wa synagogue rũcinĩ, tũthome na tũrugũrie service ya Gĩkũyũ ĩrĩa ĩkambĩrĩria mũthenya wa Sunday kuma thaa 5 o nginya thaa 7. Ũguo we ũngĩenda direction, namba ya thimũ ĩ hau ya Apostle. Ũngĩenda gũcera harĩa ha DU Kasarani ũguo, ona ũngĩũria mũndũ ha DU ũkwĩrwo kanitha ũcio mwega mũno, kanitha mũthaka, kanitha mũhoreri, na ũkoragwo na acirika ega mũno mũno mũno, na gũkoragwo no ũke. Niĩ thiaga kũu ngathoma na kĩremba gĩakwa. Rĩu we ndũkaigua wĩna thĩna kũu, nĩ ũke ũigue wega wa Ngai ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu. Thank you, Apostle, nĩ tondũ wa ũrĩa ũratũruta ciugo njega mũno cia gũkorwo tũkĩeherania na roho wa Firaũ. Ĩni, Firauni. Na nĩ roho mũru mũno. Nĩguo. Na ũhoro wa Misiri naguo no roho mũru mũno. Mũno. Tondũ mũndũ onaga aiganĩire. Na he kaũndũ ũhũthĩrire harĩa woiga atĩ kũrĩa Misiri nĩ ũrĩaga wega no wĩ ngombo, no ndũramenya. Kũrĩa Misiri nĩ ũgũikara wega, ona kanyũmba nĩ ona ndũrathĩnio. Nĩ andũ arĩa ugaga ũiguaga nĩ maiganĩrire. Ũcio ndamakaga, wĩ bata no kũrĩa na kũnyua. Ũcio mũndũ e njera. Rĩu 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 roho ũcio wĩ thĩinĩ, waigua kiugo kĩa overflow kĩagwetwo rĩ, ũkaigua andũ nĩ magũthwo na spirit ĩretwo fear. Fear, guaya. Ĩĩ, fear. Na nĩho hau ngwendaga gũtaũra hanini. Ndarĩrie atĩrĩrĩ, ũrĩa spirit ĩno ĩrutaga wĩra. Na ngũkũhe example, Martin, na njera. Andũ arĩa ohe me njera rĩ, mũndũ angĩgeria kũgaganyũra cuma nĩgetha ume rĩ, mũthigari nĩkĩ ekaga? Nĩ ti kũnyita nyitagia bengũ? Nyitagia bengũ biũ. Bingũ ikanyitio, tondũ mũndũ ũrĩa muohe nĩ arageria gwĩka atĩa? Kũũra. Ũguo ũguo noguo kinya mũndũ ũmũthĩ, mũndũ ũrĩa wĩ njera angĩthiĩ gũtuĩke atĩ nĩ ambĩrĩria kũgĩa na hakiri cia kuma, no mũhaka thigari kana a Firaũni Manyitie. mambĩrĩrie kũnyitia. Hau nĩho ũiguaga mũndũ nĩ ambĩrĩrie kũigua guoya, nĩ ambĩrĩria gwĩtigĩra mũrango nĩguo ũrĩa ũkaigua mũndũ ũcio guoya ũrĩa araigua tu no wa gũthiĩ kwĩyaria, atekũmenya atĩ roho ũyũ ũratũma aigue guoya nĩ gũikĩrio araikĩrio nĩgetha ndakoime. Nĩ mũthigari wa njera ũrageria kũ make sure ndeku Ndekuma. Ũmũthĩ no mũhaka ũtangathĩre thigari ciothe cia njera atĩ nĩ ũkuma na guoko guothe gwa Firaũni atĩ nĩ gũgũkũrekereria. Tondũ already Ngai nĩ arekereirie kiugo na akoiga nĩ mwaka wa overflow. Na Ngai ekũrekereria nĩ ũguo, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara. Ũrabatara kuoya ikinya rĩa wĩtĩkio na wambĩrĩrie. Cioneki ciaku nĩ irĩkũ? Mũbango waku nĩ ũrĩkũ? Tondũ nĩ wahũrire makobi waigua nĩ overflow rĩ, what are you doing nĩgetha wĩ araini na ũhoro wa overflow? Nĩgetha ũingĩre raini-inĩ ya overflow rĩ, what are you doing? Ithuĩ mwa Martin twambĩrĩirie kũgetha ona kanitha. Nĩ twambĩrĩirie kũgĩa na mawĩira ma testimonies ma overflow, na maroka nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ no mũhaka wĩiga, you have to align yourself Wĩikare with the raini, word. Yes, na kiugo kĩu. Wĩikare Okorwo na Mwathani ciugo auga icio. nĩ overflow rĩ, what do I need to do nĩgetha nyamũkĩre overflow rĩ? Okorwo nĩ ndĩraruta wĩra, ndute wĩra maita merĩ ma ũrĩa ndĩraruta. Ndĩrarutaga, okay. Ndĩrarutaga. Okorwo nĩ ndĩrokĩraga tene, njũkĩre mbere ya ũrĩa ndĩrokĩraga. Okorwo nĩ ndĩrahingaga wĩra tene, rĩu no nyongerere mathaa nĩgetha mwaka ũyũ ũgĩthira ngakorwo ngiuga magetha makwa nĩ marĩkũ, overflow yakwa nĩ ĩno. Mwaka ũcio ndabangĩte gwaka nyũmba igĩrĩ, no tondũ wa overflow ndĩrakire ithano. You align yourself. Yeah, faith to faith is risking. Aha, nĩ kũriski. Faith nĩ Mũndũ kũriski. wothe wĩtagwo wa wĩtĩkio nĩ mũndũ wĩ kũhatarica Na kũriski. Ĩ kũriski. Tũrauga kwĩna overflow na we nĩ ũrona piũ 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 njĩra ciaku itirĩ kĩndũ, no ũgetĩkia atĩ nĩ kũrĩ na overflow, ũgamĩona. Ũkagĩa na overflow. Ĩ, ũkamĩona nĩwe no nĩwe no. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa ndathikagĩrĩria bũrũri wa kĩroho, nĩ ndaiguaga andũ nĩ anyite mĩgwate. Ta rĩu Januari ĩno, ihoya rĩrĩa ndĩrenda tũhoe nĩ njera ciothe cihingũke, Farao othe matũrekererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ngũkorwo na conference kinya ya online, mahoya ma online, tũkĩtangatha kuna moko ma Farao, Farao wothe. Toguo Mwathani arauga atĩ nĩ nyunĩte guoko gwa Farao na gũtinyuĩte ndawa nĩgetha kũhone Aca. na gũtiohetwo nĩgetha kũnyite rĩngĩ. Ngai agakinya handũ akarakara, na ndĩrenda kũhoya Ngai arakarĩre Farao othe arĩa makũnyitĩte mĩgwate, arĩa manyũrũgamĩte njĩra-inĩ ciaku, arĩa magirĩtie wone ũrĩa Mwathani areka. Kũrĩ andũ aingĩ mũno mohetwo, Martin, no tiohe. Ĩ, mũndũ ũcio wamuona ũguo nĩ ũrona ta atarĩ muohe, no hakiri-inĩ ciake nĩ muohe, nĩ mũnyite mĩgwate. Ũthii wa na mbere gũtirĩ, gwĩciria mĩbango gũtirĩ. Nĩho hau ũraigua mũtumia rĩ akinya ona mũthuri nĩ arehe thĩna rĩ, kana nĩ gwathiĩ ũrĩa gwathiĩ rĩ, ageciria mũico atĩ akona ndawa yake njega no oragire ciana. Ũcio nĩ mũndũ akĩonekana ndarĩ njera, no ũkĩrora ciĩko ciake nĩ ũrona mũndũ ũcio aingĩrire njera te Tene ma. atũ e njera, e njera. Tondũ mũndũ ũcio warora mũndũ weciria ũteithio waku no umire mũndũ, waga kũrora Ngai ũrĩa ũkũĩ na rĩtwa rĩaku, ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku, wariganĩrwo nĩwe warora mũndũ. Tondũ ona kĩrĩkanĩro nĩ kĩrauga atĩ kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ mũndũ wothe wĩhokaga mũndũ. Mũndũ wa thĩ ũcio wa kũhĩtĩria rĩ, ndũcoke kwĩ Ngai. Wahĩtĩrio nĩ mũndũ, Ngai ndakũhĩtĩirie. Coka kwĩ Ngai ũmwĩre atĩrĩrĩ, we nĩwe ũteithio wakwa, we nĩwe hinya wakwa, rĩu ndongoria, nyitana guoko gwaku. Nĩwona? Mũndũ no mũhaka ume njera, kinya njera ya gwĩciria, njera ya meciria ume. Ũteithio waku ti mũthuri. Mũthuri ndarĩ atuĩka ũteithio, to mũthuri nĩ arĩ nyama na thakame, na mũndũ ona ũtegũthiĩ nĩ akuaga. Akuaga. Ĩ, ona ategũgũtigaga Nĩegũkua. no etwo nĩ mwene Maũi. athiĩ akahurũke. Angĩtwo rĩ, nawe nĩ ũkuga nawe wĩtwo. Ĩ, tondũ nĩwe Ngai yaku. Ĩ, tondũ nĩwe Ngai yaku. No nĩ wega tume njera kinya ya meciria. Wĩcirie we mũthuri ũrona mũtumia ũyũ nĩ aragwĩkire gĩko kĩũru, ũgeciria kaba gũkua. Thikĩrĩria, ĩ, graph ya mũtũrĩre waku ndĩrĩ na mũtumia, ĩna Ngai. Graph ya mũtũrĩre waku mwanake ndĩrĩ na mpendwa, ĩ, mpenzi. Mpenzi. Ĩna Ngai. Ĩna Jehova. Ĩ, mũtumia, graph yaku ĩna Ngai. Ngai ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ waku, Ngai ũcio nĩ mwĩhokeku. Ngai ũrĩa wacemanirie na mũtumia ũrĩa warĩ wa kũrĩa Samaria, Samaria. Ũrĩa watahaga maĩ, ũrĩa wamenetwo nĩ atumia othe tondũ arĩ mũtumia mũmaraya, ahikĩtio akahikio maita mau matano. Matano, agĩtigagwo. Rĩu andũ nĩ mathomaga karũgano kau makauga mũtumia ũcio arĩ mũmaraya mũno. Ah, ũcio nĩ Eh, kwĩra ũyũ ũcio maraya. nĩ kĩndũ hatarĩ. Kĩarĩ kĩndũ kĩũru. No Jesu acemania nake amwĩrire, mũtumia, njĩra, njĩtĩra Thĩna waku. Mũthuri waku. Akĩmwĩra, niĩ rĩ ndirĩ. Jesu akĩmwĩra, nĩ weka wega nĩ kuga ũguo, tondũ ona ũrĩa wĩ nake gwaku nyũmba ona rĩu nĩ arabanga mĩrigo To athiĩ. waku. Nĩ arathiĩ, nĩ araumĩria. Jesu akĩaga kuona atĩ arĩ mũmaraya, akĩona nĩ thĩna arĩ naguo wa gũtigwo. O mũndũ woka agaikara, ageka atĩa, agathiĩ. Ũngĩ agoka, ũgeciria nĩ wakinya, agathiĩ. Ũngĩ agoka. Mũtumia ũcio, Jesu rĩrĩa acemanirie na thĩna wake, amwĩrire, niĩ nĩ ni ngũnina thĩna ũrĩkũ? Maĩ marĩa ngũkũhe, ndũgacoka. Ndũgacoka gũthĩna rĩngĩ. Thĩna wa mũtumia ũcio Ũgĩthira. Warĩ mũciĩ. Thĩna warĩ wa mũtumia ũcio warĩ kũnyararwo nĩ atumia arĩa angĩ makĩmwĩtaga mũmaraya. Thĩna wa mũtumia ũcio warĩ gũtirĩ mũndũ wendaga kwĩnjia associate nake. Jesu akĩmwĩra, thĩna ũyũ niĩ no ni ngwĩka atĩa? Ngũũnina. Ngũkũninĩra. Koguo thĩna ũcio nderirwo atĩrĩrĩ, mũthuri ũcio wĩ gwaku rĩ, ndekuma. Jesu ndamwĩrire ũcio ndegũthiĩ, aca. Amwĩrire onake nĩ gũthiĩ areka atĩa, ona no korwo mũtumia ndoĩ atĩ ona ũyũ nĩ areka atĩa, nĩ arathiĩ. Jesu akĩmwĩra ona ũcio wĩkuo onake nĩwe. Nene. Nĩ wene. Korwo nĩ aracoka gwake na arakwĩrĩte ndagacoka. No rĩrĩa akinyire he Jesu, Jesu maũndũ- agĩcenjia story yake. Ta imagine to the next thing ũraigua kĩgwetwo rĩ, Bibilia ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ agĩthiĩ itũũra rĩgima akĩanagĩrĩra, akĩraga andũ, ũkai muone mũndũ ũranjĩra maũndũ makwa mo Mothe. Mothe. Ũguo kumagia ndagĩka ĩyo rĩ, rũgano rwake rũgĩtuĩka rwa kũhunjia, kĩambia kũhunjia. Atumia arĩa maugaga matingĩmwenda rĩ, makĩmuma thutha akamonie mũndũ wamenya maũndũ make mothe. Athuri arĩa mamũhũthĩraga makĩmũdampaga rĩ, makĩmuma thutha akamonie mũndũ ũrĩa wamwĩra maũndũ make mothe. Ũguo ndĩrenda kwarĩria mũtumia, ndĩrenda kwarĩria mũthuri, ndĩrenda kwarĩria ngoro ĩmwe ũguo ĩraigua nĩ yathinĩkanire kana nĩ yanyitirwo mĩgwate. We wĩ njera, wĩ Misiri, wĩ ngombo ya Firaũni, we nĩwe ndĩrenda kwarĩria, ngwĩre ũkombo nĩ mũthiru na ũkombo nĩ mũkinyu mũico, na ihinda rĩa wĩyathi nĩ rĩanĩrĩirwo na Mwathani agatangatha akauga nĩ overflow. Kĩrĩa gĩothe ũrabatara, mwĩre, mwĩtie. Nĩ mũthuri warehe thĩna, ndũturie maru wĩre Ngai nĩ gũthũki. Nĩgũthũkire. Na ndĩ housewife. Ti hĩndĩ ĩyo. Ndirĩ na njĩra. Tũmĩthaiga atĩ ũkũgĩra. Ĩĩ, ndirĩ na njĩra. Tiga kwĩrwo nĩ mũndũ nĩ ũgũtwarwo Gĩtui. Ũgĩre tũmĩthaiga. Ĩĩ, Gĩtui nĩ kũrĩ mũico wakuo. My goodness. Kũu nĩ mũico. Gĩtui nĩ kũrĩ mũico wakuo. Kwaganga nĩ kũrĩ mũico wakuo. Kũrongoria arĩa makuire nĩ kũrĩ mũico wakuo. Kwaja. Anja no Ngai, anja nĩ Ngai. Ũkĩra wĩribaribe, ũmwĩre, niĩ nĩ ngwĩhoka kiugo gĩaku. Martin, kiugo kĩa Ngai rĩ, ũngĩthoma Genesis 1 Kĩambĩrĩria ĩmwe. Ĩĩ, kana no kana ũthiĩ ũhumbũrie ibuku rĩa Johana ĩmwe ĩmwe, yugaga atĩrĩrĩ, atĩ kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, kwarĩ Ngai, nake arĩ kiugo, nakĩo kiugo kĩarĩ Ngai. In the beginning was God and no, in the beginning was the Word, and the Word was God, and the Word was with God. Ũguo kĩambĩrĩria nĩ Ngai na kiugo gĩkĩ nĩkĩo Ngai. Rĩu koguo wĩnyitĩre kiugo gĩkĩ, uge ũkombo nĩ wakinya mũthi, nĩ wakinya mũthia, na nĩ ngwenda kiugo gĩkĩ kĩratuĩka atĩ kĩambĩrĩria kĩarĩ Ngai. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Angĩkorwo kĩambĩrĩria nĩ Ngai rĩ, na kiugo gĩkĩ nĩkĩo Ngai rĩ, ndĩrenda wĩnyitĩre kĩo. Amen. Ndĩrenda wĩnyitĩre kĩo, wĩkĩre hinya nakĩo, ũcoke wambie gũtangatha ũkombo nĩ wathira. It is my year of overflow. Onokorwo nĩ nyũmba nĩ hinge, ambĩrĩria gwĩtĩkia. Tiga gwĩtĩkia atĩ we wĩ wa kwanangĩka na wĩ wa gũthira. Ngai ũrĩa waturire njĩra werũ-inĩ, agĩtura njĩra iria-inĩ, gũtarĩ njĩra iria-inĩ, Isiraeli makĩringa thĩ nyũmũ thĩinĩ wa iria, that same God, situation-inĩ ĩyo rĩ, thĩna-inĩ ũcio rĩ, that same God. Egũgũturĩra njĩra hau ũrĩ. Egũthondeka njĩra hau ũrĩ. Ũkombo ũkinye mũthia wambĩrĩrie kuona Ngai. Ta maka nĩ kwarĩ Jusufu. Jusufu agĩikio korokoro nĩ kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Na e kũu Ngai akĩmũririkana akiuga ume. Na akiuma ũkombo-inĩ. Gũtirĩ ũkombo ũtũraga. Aca. Nawe nĩ wĩtĩkĩre kuma. Na wĩtĩkĩre gwĩtĩkia. No ona warega ũgũtũrwo hau. Kana ũtũre wĩ rĩrĩ guoya Martin. Fear. Guoya na ndamera guoya ũcio ũraigua rĩ nĩ mũthigari wa njera ĩyo rĩ nĩwe ũrakũnyita. Arathiĩ na mbere na kũrũmia. Nĩ kũnyitia bengũ. Kũnyitia bengũ. Nĩgetha ndũkaume. Ambĩrĩri kwanĩrĩra ũkiugaga nĩ nguma, nĩ nguma, nĩ nguma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thank you Apostle. Mwaka ũyũ nĩ ngũkũrehe mũno nĩgetha ũtũmĩrie ciugo ta icio. Yes. Andũ aingĩ nĩ makenio nĩ ciugo icio na nĩ macokia ngatho. Amen. Tondũ message nĩ cioka nyingĩ biũ. Na nĩ ngwenda tu ũkĩmaririkanie namba. Yes. Tũcoke tũhoe. Nĩguo. Tuonane na andũ a hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo. Na tũcoke tuonane nao mũthenya wa Sunday, tuonane nao mũthenya wa crusade. Tondũ nĩ njũĩ nĩ megũka tondũ nĩ makwendete. Nĩguo. Karibu sana. Mũthikĩrĩria wakwa ndũkariganĩrwo marĩtwa nĩ Apostle Teresia Wairimũ wa Njenga kuma itũra rĩa Kasarani, Kasarani harĩa ha DO, na kanitha nĩ Synagogue of Hope Church. Rĩtwa rĩa kanitha nĩ Synagogue of Hope Church, na ngwĩtĩre ngũririkanie crusade harĩa Gĩthũrai hareri, njoke ngũririkanie ibada citũ kumia thaa 2 kinya thaa 5, na thaa 5 ibada ya Gĩkũyũ kinya thaa 8. Karibuni sana na Ngai witũ amũrathime. Namba ya thimũ nĩ 0722 33 71 40, 0722 33 71 40. Na namba ĩyo ĩngĩ ya thimũ no ũhũthĩre 011 50 30 380, 011 50 30 380. Ĩtĩkia hamwe na niĩ tũhoe na Ngai witũ nĩ egũgwĩka maũndũ mega. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ ndarekereria kiugo gĩaku ta ũrĩa ũgũgĩkĩrĩte thĩinĩ wakwa. Mwathani reke kiugo gĩkĩ kĩrehe ũtheri mĩtũrĩre-inĩ ya andũ aku, na kiugo gĩkĩ kĩmarute ũkombo-inĩ. Mwathani arĩa manyitĩtwo mĩgwate, arĩa me moko-inĩ ma Farao, ndoka gũtangatha kuohorwo kwao, ndoka gũtangatha kĩambĩrĩria kĩerũ igũrũ rĩao. Mwathani kũrĩa kwĩ nduma kũgĩe ũtheri, kũrĩa gũtarĩ njĩra kũgĩe njĩra, ũkawĩgocithie na andũ aya. Ndatangatha mwaka ũyũ Mwathani nĩ mekũgĩa na overflow, na njĩra ciao nĩ ikũhingũka, na favor yaku nĩ ĩkuonekana igũrũ rĩao. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twahoya na twacokia ngatho. Thank you. Amen. Asante sana nĩ gũtũcerera na nĩ tũkwendete, na thank you Ngai agwĩkage maũndũ mega nĩ tondũ ũrĩa akũheaga maũndũ megũteithia rũrĩrĩ rwitũ na megũteithia mũtumia, mũthuri, mwanake kana mũirĩtu, mũndũ wothe wathikĩrĩria tabarĩra ĩyo. Yes. Tũgũkinyia tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo oro hau. Mũthondeki wa tabarĩra ĩno etagwo Mr. Karanja na timu yaku yothe, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega o nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Shalom, shalom, shalom. Thank you. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Wĩ mwega mwĩroreri, rĩu ndagĩire bamĩrĩ haha na iria tũrakĩrĩ kũrĩa Eldoret clinic review, tũrerwo kĩũthiĩ nathiĩ na mbere wega, no hena procedure ĩmwe ĩtigarĩte, koguo tũraheo ndagĩtarĩ ũrĩa ũgwĩka procedure ĩyo, tũramuona na arauga no nginya tũgũthiĩ kũrĩa tũikare wiki ta 3 kũrĩa Eldoret nĩguo akĩmĩkĩre kũu. Na ngacokeria mũkenya wothe ngatho rũgamĩte na ithuĩ, Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. We twĩ mũciĩ, twĩ gwakwa na tũrathiĩ gũcerera he bishop wĩtagwo Bishop Karanja, nĩ okaga haha mũno na akoretwo agĩpatana na Save a Life. Nake wiki ĩyo agũire thĩ, tũramũtwara thibitarĩ arakorera ena brain tumor na arekwo surgery na arahona. Ararũgamĩte na ithuĩ mũno na Kezia, na mũndũ ndenda gũthiĩ kũmũcerera, nĩ ngoretwo nake thibitarĩ, rĩu ndinagĩthiĩ kũmuona rĩ, ena kũrĩa mwena wa Eldoret rĩ, nĩkĩo ndĩrathiĩ kuona ũmũthĩ. Koguo Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Reke tũthiĩ tũcerere Bishop Karanja, tũrathiĩ na mbere na nĩguo nginya akĩarĩrie Kezia, amũhoere Na nĩndamũrire mũrimũ ũkaga ta accident. Bishop arĩ mwega o hwainĩ akĩgwa ũguo ũgĩ kũmũtwara thibitarĩ, twamũtwarire kũrĩa Mata, twamũruta Mata twakora kũrĩa Nairobi West, ekwo MRI, ekwo CT scan, arakora na brain tumor na arekwo surgery, arauma wega na nĩ ararikava. Tũmũcerere nĩguo nginya tũhe experience yake, tondũ experience ici mũndũ wothe nĩ candidate wa mũrimũ, mũrimũ ũkaga ta accident. Na ngagũcokeria ngatho mũno nĩ kũrũgama na Kezia, na ũmũthĩ ngakũririkania tũthiĩ na mbere na kũrũgama na Kezia. He one more procedure ĩtigarĩte na nĩ mbeca nginya kuma haha gũthiĩ kũrĩa Eldoret ũguo no goro Kezia. Na nĩ nani nĩ nani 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 ndagire kana nĩ kabwekaga mũno gaikara thĩ mambo no gakĩrũgamĩrwo gakena, no nĩ gakena gakĩrũgamĩrwo gakena gakena, no Ngai rĩ nĩ mũnene. Koguo ndĩramwĩra nĩ thabarĩ no twagĩrĩirwo gũcoka kũrĩa tũikare kũrĩa na procedure ti ya kwadmitwo thibitarĩ, no rĩu nĩ ndagĩtarĩ koguo gũikara nja wiki ta ithatũ nĩguo athondekwo agĩre, nĩ arahona wega biũ. Ngagũcokeria ngatho mũno ona ũmũthĩ rũgama na ithuĩ, ona ũmũthĩ rũgama na ithuĩ. No for now tuone tũthiĩ tuone Bishop Karanja na gaka tũgĩkahe ndigane kũ gakuonga no ithuĩ tũgũkahe kana nĩ kahũta Kezia, kana nĩ kahũta ngwĩciria ũkwamba kũrĩa, ũkwamba kũrĩa, ũkwamba gwĩka atĩa kũrĩa, ũkwamba gwĩka atĩa kũrĩa kũrĩa, ũkwamba ũkwamba kũrĩa, sawa sawa, ũkwamba gwĩka atĩa kũrĩa, rũgama nyone Ngai akũrathime na kuongerere kĩngĩ na kĩngĩ na kuongerere kũheana ti gũte. Reke tũkaheo irio. Wĩ mwega mwĩroreri, twakinya kwa Bishop mwĩrĩ ti kũnene no haha Rwai handũ hetagwo Block 10. Andũ a Rwai nĩ moĩ gũkũ na nĩ ndakena kuona Bishop arathiĩ na mbere na Mungu ni mwema. Bishop, Mungu ni mwema. Hey, good to see you. Mungu ni mwema. Hallelujah. Bishop, nĩ ũgũtũhe testimony yaku. Nĩ ndĩrarika tũgũtwara harĩa kĩnyongo-inĩ kĩrĩa ũkĩingĩra harĩa ndĩraririkana ũgĩthirũkio ũgĩthiĩ theatre. Within wiki few days ũrarwarĩte wathiĩ theatre na ũrauma na Ngai arakũhe favor ũrauma, arakũhe grace ũrauma. Ni Mungu. Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Twakuona ũguo nĩ Ngai. Ndagĩtarĩ nĩ Ngai. Na Ngai nĩ mwega. Yes. Na Ngai nĩ watha. In fact, nĩ ũndũ wa viewers, marĩtwa makwa nĩ Bishop Henry Karanja, na nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ndagĩtarĩ niĩ ndieciragia atĩ niĩ no ngorwo ngĩaria maũndũ maya na ndĩkore thĩinĩ wa maũndũ maya. In fact, ngoretwo ngĩdeal na ũhoro wa Kezia na ngaria ũhoro wa Kezia mũno makĩria na ngĩtigĩrĩra Kezia Ngai nĩoka na njĩra nene mũno na Kezia nĩ atwarwo nginya Eldoret na ndagĩtarĩ nĩ ambĩrĩria igũrũ rĩa Kezia. Bishop inaonekana na tumor nene mũno around 36 mm by 25 in dimension. Na Bishop wĩra ũrarutaga rĩ nĩ mũmũ akoretwo haha Save a Life akĩaria ũhoro wa humanity, akiuga ũhoro wa gũteithania, na nĩ ugaga kaingĩ hauga atĩrĩrĩ, ũngĩteithania rĩ Ngai akũrathimaga na maũndũ maingĩ, na nĩkĩo Ngai atangĩriganĩrwo kĩrĩa kĩega ũrĩ waneka ũgĩkora handũ wĩna challenge. Rĩu tondũ wa Bishop gũkorwo ambassador wa humanity, gũkorwo nĩ arũgamaga na andũ, gũkorwo nake the word of God ti theoretical, nĩ practical. Nĩkĩo Ngai aramũheire nginya neema ĩyo. Araingĩra theatre, arauma e sawa, mbeca icio araciona within a short time tondũ nĩ akoretwo agĩserve Ngai. No, that's a great testimony. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, kũheana ti gũte, kũheana ũgũtũra ũhetwo, na Ngai akũrathimaga na maũndũ maingĩ. Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, Ngai atua kũrathima kũrathima arathima for generation, akas akasigi for generation. Koguo bishop rĩ, tondũ wa gũserve, kũruta wĩra mwega rĩ, nĩwona Ngai aramũhe nginya neema ĩyo, aramũhe grace ĩyo, tondũ nĩ acabĩgi. Kiuga atĩrĩrĩ, Ngai akũrathima.